Karibuni sana thĩinĩ wa channel ĩno yakwa. Marĩtwa njĩtagwo Magi God's Child. Nĩ channel twĩbundithagia kiugo kĩa Ngai, ngagũkaribisha na gĩtĩo kĩnene mũno makĩria. Tuĩke wa gũthikĩrĩria kiugo gĩkĩ nginya mũico. Na harĩ andũ arĩa ageni, karibuni sana. Rekei tũhoe nĩgetha tũtuĩke a gũthoma ibuku rĩa ndari. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, wĩ mũthingu na mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ Baba nĩ ũndũ wa gũtuonekanĩra na gũtũma tuone mũthenya ũngĩ Mwathani. Ngĩthoma kiugo gĩkĩ reke ikinyĩre andũ arĩa othe Ngai ũngĩenda ngoro ciao cituĩke a gũkĩigua. Baba no atũririkana ngũmũnogo cigũcokerere. Twarigicĩria kiugo gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo na rĩrigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. Tũgũthoma ndari 27 ariũ a Zelofehadi. Na rĩrĩ, airĩtu acio a Zelofehadi, mũrũ wa Heferi, mũrũ wa Gileadi, mũrũ wa Makiru, mũrũ wa Manase, marĩ a mbarĩ cia Manase, mũrũ wa Jusufu. Marĩtwa ma airĩtu acio marĩ Mahala na Noa na Hogila na Milika na Tiriza. Nĩ mathire magĩkuhĩrĩria itonyero rĩa hema ya gũtũnganwo, makĩrũgama mbere ya Musa na Eliazaru ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai, na mbere ya atongoria ona kĩũngano gĩothe gĩa Isiraeli, makiuga atĩrĩ, ithe witũ akuĩrĩire werũ-inĩ, ndarĩ ũmwe wa arũmĩrĩri a Kora arĩa manyitanĩire mokĩrĩre Jehova, no akuire nĩ ũndũ wa mehia make mwene na ndarĩ na anake. Nĩkĩĩ gĩgũtũma rĩĩtwa rĩa Awa rĩninwo mbarĩ-inĩ yao nĩ ũndũ atĩ ndarĩ na mwanake? Tũhei igai hamwe na andũ a nyũmba ya ithe witũ. Nĩ ũndũ ũcio Musa agĩtwarĩra Jehova ũhoro ũcio wao. Nake Jehova akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũguo airĩtu a Zelofehadi maroiga nĩ kĩhoto. Ti-itherũ nĩ wega ũmaheanĩrie igai rĩao na andũ a nyũmba ya ithe wao, o narĩo igai rĩa ithe wao ũmahe. Ĩra andũ a Isiraeli atĩrĩ, mũndũ angĩkua na ndatige mwanake wa kahĩĩ, mwarĩ nĩaheo igai rĩake. Angĩgakorwo atarĩ na mũirĩtu-rĩ, heagai ariũ a nyina igai rĩake. Angĩgakorwo atarĩ na ariũ a nyina-rĩ, heagai ariũ a nyina na ithe igai rĩake. Angĩgakorwo ithe ndarĩ na airĩtu a nyina-rĩ, heagai mũndũ wa mbarĩ yao ũrĩa marĩ a igai rĩake, nĩguo rĩtuĩke rĩake. Ũndũ ũcio ũgũtuĩka watho wa kũrũmagĩrĩrwo nĩ andũ a Isiraeli, o ta ũrĩa Jehova athĩte Musa. Amen and amen and amen. Rekei tũkinyie hau tondũ tũkũingĩra thĩinĩ wa topic ĩngĩ ĩtagwo Joshua gũcoka ithenya rĩa Musa. Thengiũ nginya hĩndĩ ĩngĩ. Kwaheri.